thutha wa kũgĩa na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Akenya atatũ kuma kaunti-inĩ ya Meru arĩa marendekithagia igoti rĩrũgamie mĩhang'o ya ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria rĩendekithia rĩa kweheria makomicona ana wabici-inĩ. Mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte igoti rĩtuĩte ndundu ĩno ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. The petitioner's application and the petition, as well as other applications filed by the parties herein, shall be held in abeyance to await the determination of the inquiry process before the Constitutional Tribunal. 21. The matter shall be mentioned for directions as necessary on the 16th of January 2023 or such earlier date as any party may move the court upon conclusion and decision of the inquiry by the Constitutional Tribunal. And costs will be the cost. Agĩthoma itua rĩake, mũcirithania Mũrĩithi augĩte ũrĩa ũtakaiganĩra na riboti ya ndundu ĩno nĩ agakorwo na mweke wa gũthiĩ igoti-inĩ. The short of it is that we allow the tribunal to proceed with its matter, make a determination. Once that determination is made, if any party is still aggrieved, we come back for mention for directions on the 16th of January or earlier, depending on where the decision is made. And the idea would be that the tribunal does its work, the High Court does its work of constitutional interpretation and enforcement of rights as necessary. But for now, when the two processes are at the inchoate stage, we leave the matter with the tribunal, which has a primary role. If the ruling is understood in that sense, then this court would have done its job. Philemon Mũnjũri, Godfrey Kinoti na Joshua Mwĩrĩgi marathiĩte igoti-inĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wao Kĩogora Mũgambi makiuga ndundu ĩno ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthuthuria Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.